Rĩrĩ mũiyũro wa mbura nene ũthiĩte na mbere na kũgũmĩra matũũra maingĩ na gũtiga aikari matarĩ na ũikaro, atongoria a kĩũteti kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga morĩtie thirikari ya kaunti gwĩka mĩtũkĩ na kũhũthĩra kĩgĩna kĩrĩa kĩigĩtwo gĩa gũthaitĩra mũiyũro ũyũ. Atongoria ya seneta wa kaunti ĩno Kamau Mũrango na mũmbunge Njeri Maina maugĩte atĩ kuona atĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩaigirwo gĩa kũhũthĩka mahinda-inĩ ta maya, he bata thirikari ya kaunti gũtacũkia makinya ma narua, gũkũ makĩũria thirikari ĩno kũhũthĩra mbunge ya kaunti ĩno nĩguo gwĩka mĩtũkĩ. Na ndio ndingiuria gavana waitu ndimurie na gitene no timbara ati andu itu ni marathinika mbeca icio ni itumiro uria ciagene korwo igitumirwo. Watho ni witikiritie gavana gukorwo akiruta gacunje kiigire ka mbeca ciothe iria bago. Uguo ni kuga gavana angiwa ni gutumira watho ucio wega no abote gutumira milioni 140 guteithiriria aikari ma mwena ma Kirinyaga aria marathinika ni mbura. Ndingiuga andu mamwe matina maĩ matheru ma kunywa, matini irio cia kuria, matina gundu gwa gukoma, matini indo cia gukomera, ingi mena ciana na ndawa matiri. Kinya kuria national government ni twahitukirie mbeca cia El Nino na kigina kiu ni kiagirwo gukorwo gigiteithia andu guku Kirinyaga county aria makoretwo na mathina ma mbura kumaingihira. Mugambo ta uyu ugikioneka nja makanitha gitaro-ini gia gatagati na iria yugite ati kwina ugondereru hari guthaitira muiyuro bururi-ini. Tondu andu mangai mena thina mwingi muno matikundu wa gukoma matikindu gia kuria mathabure ni makuirwo ni mai kio gutubana MCA ni ndori MCA supplementary budget ireroka mweri uyu wa kana wa gatano yoka ni to make sure ni twekira kuma milioni 100 kana 150 na nigu turore emergencies ta ici na iria nyingi na ndiralika kuna mbeca cia El Nino twabitukirwo ni senators na MPs kura National Assembly na Senate. NCCK irauga ati ona thengia wa ruhonge rwa urathi wa riera gukorwo rurathĩire thirikari o gatene ndeto ĩgiĩ mbura nene, thirikari ndianeringithia gutigĩrĩra atĩ nĩyagitĩra mĩoyo na mũingĩ na indo ciao. Tina kieva kingi muno nundu andu aria makuite nundu wa miguo kana France misoro iria ikuo na koguo ni turauria gwikirwe measures kana maundu maria mabatie nigetha andu mabote kuvingurwe na andu matigakwire mairi. Ihinda-inĩ riu kanjũ ĩno nĩ yũrĩtie Akenya gwĩthema na gũikara kũndũ kwĩna mogwati ta ihũrũrũka-inĩ oro hamwe na kũrĩa kwĩna waya cia thitima icuhĩte, kuona atĩ nĩ icũngĩrĩirie ikuũ cia andũ matanyihĩire 190 thĩinĩ wa mĩaka ĩrĩ. Na kieva muno tukigwa ati andu 130 nio makuire na mwaka muthiru sofa mwaka uyu andu 60 nao ni akuo. Koguo ni turauria andu aria engi makuite nundu wa illegal connections kana kugwathanirwa thitima na njira iria itagiririkite. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.